Ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai na niĩ ndĩ mũtongoria wa kanitha, ndĩ mũtongoria wa anake, ndĩ mũtongoria wa biacara, nĩ ngoragwo na mawĩra maingĩ mũno ndutaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kĩrĩnyaga. Na nĩ ndĩrahoya Ngai andeithie ahe hinya mũingĩ mũno hote gũthiũrũrũka kĩrĩma gĩkĩ gitũ gĩothe na kwarahũra athuri, anake, atumia na andũ a mĩhĩrĩga yothe ngĩmera kĩrĩma nĩ kĩnyitanu na kĩnyitanĩte nĩ tondũ gũtirĩ na mawĩra, gũtirĩ mbeca na kahinda-inĩ gaka nĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa. Ihoya rĩakwa thĩinĩ wa kĩrĩma ndĩrahoya andũ othe manyitane biũ, Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ. Tũmenye atĩ Mau Mau nĩo marũĩrĩire bũrũri ũyũ na ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau. Na twĩ ciana cia Mau Mau nĩ mũĩ na ma atĩ Mau Mau ona yarũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ maithe maitũ matirĩ kĩndũ monire. Na rĩu tondũ mĩaka nĩ ĩthirĩte mĩaka o 60 rĩ, maithe maitũ nĩ mathiĩte magĩthiaga kwĩ mwene Nyaga rĩ, rĩu andũ arĩa matigĩtwo nĩ anake na nĩo ithuĩ na airĩtu, igai rĩrĩa rĩangĩagaĩirwo andũ acio rĩ, tũgaĩrwo ithuĩ. Nĩ wega mũno tondũ mũthamaki wa kũrĩa England nĩ arokĩte na akĩrĩ o gũkũ na akorwo ndakĩrĩ gũkũ nĩ egũgĩthiĩ. Tũroria atĩrĩrĩ, irĩhi rĩrĩa rĩngĩarĩhirwo maithe maitũ irĩhi rĩu nĩ rĩrĩhwo thaa ici, nĩgetha andũ makonaga kĩrĩa maithe mao marũĩrĩire. Nĩ tondũ ndũngĩhota kũrũĩra bũrũri na ũcoke ũikare na thĩna mũingĩ mũno, wĩtagwo rĩtwa rĩnene mũno Field Marshal Dedan Kimathi, ũgetwo Field Marshal Muthoni, na marĩtwa macio mothe manene wathiĩ mũciĩ no thĩna mũtheri. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ moire wĩyathi rĩ, Kenyatta augire atĩ ekwenda kũrũa na thĩna, arũe na ũrimũ, na arũe na maũndũ metagwo maica moru. Na maũndũ macio mothe mĩaka 60 ĩthirĩte, maũndũ macio mothe nomo tũrona mekuo. Thĩna ũrĩ o kuo. Ũrimũ ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũingĩ na nĩ gũkwenda ũrimũ ũcio ũthirathire. Ũngĩrora na gũkũ mwena wa Laikipia na gũkũ kũrĩa tũikaraga rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ na cukuru cia kũigana, andũ matithomete magathoma gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, mokĩra mebundithagia ũhoro wa mĩcinga, mokĩra meciragia ũhoro wa kũiya ng'ombe. Mahoya makwa hana ta mũrũgamĩrĩri wa Gĩkũyũ, Embu na Meru nĩ kuga andũ acio nĩ mekĩrĩrwo thukuru cia kũigana, barabara nĩ ithondekwo, nĩ gũthondekwo mathibitarĩ nĩgetha andũ acio rĩ maikare o ta ũrĩa na ithuĩ tũikaraga, nĩgetha rĩu rĩ maũndũ macio mahĩngĩcĩte andũ acio matige kũmahĩngĩca maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrĩa kĩratũma twarĩrĩrie ũhoro wa kĩrĩma rĩ, thirikari ĩno ĩkuo yaugire atĩ nĩ ĩkeheria thĩna wothe ũrĩa twĩnaguo. Na nĩma nĩ tũrona nĩ mageretie nginya hau makinyĩtie. No rĩu matigeretie ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ okorwo nĩ boda boda arĩ o harĩa, akorwo nĩ mama mboga arĩ o harĩa. Nĩ tũkwenda maica maya ma boda boda, maica maya ma mama mboga, maica maya ma mũndũ wa saruni, maica maya ma kĩnyũthi magarũrũke na nĩgetha tũkorwo tũgĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩ ĩno tũtũraga kahinda kanini, na kahinda gaka tũtũraga rĩ, nĩ kahinda ga gũcenjia maica na mũtũrĩre witũ, ũrĩa maica mangĩgarũrũka. Gũtirĩ mũndũ ũthurĩte gũciarwo ena kĩndũ, na gũtirĩ mũndũ wahoire aciarwo bamĩrĩ ya athĩni, no nĩ kwagĩire athĩni na gũkĩgĩa itonga. Na nĩ tũkwenda ũhoro ũyũ wa mũthĩni na gĩtonga, ũkorwo gap ĩyo ya mũthĩni na gĩtonga ĩtige gũkorwo ĩ nene mũno. Tondũ gap ĩno ya mũthĩni na gĩtonga yaneneha ũguo nĩkĩo ũkuona Aici mokĩrĩte kuma kũndũ na kũndũ, ũkona mĩgũthi nĩ yambĩrĩria kumĩra kũndũ na kũndũ. Thirikari nĩ ĩkwenda ĩthondeke formula ĩrĩa andũ othe a Kenya marĩrutaga wĩra na makona kanyamũ o mũthenya o mũthenya. Akorwo nĩ hũka iria ci taũni rĩ, nĩ itige kũhinyĩrĩrio mũno, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twekaga siasa hĩndĩ ya campaign rĩ, hũka ciarekagĩrĩrio ciendie kũrĩa guothe ciendagĩrĩrio. Mama mboga nĩ arekagĩrĩrio eke maũndũ marĩa areka. Maũndũ macio mothe nĩmo mahinyĩrĩirie anake, na rĩu thaa ici ũkona anake acio nĩ marabandĩkwo marĩtwa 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 marĩtwa, na bata ti kũmenya ũhoro wa anake maumĩte kũ. Mwanake kana aumĩte Gĩthumo, kana aumĩte Mombatha, kana aumĩte North Eastern, mwanake nĩ mwanake, na mathĩna marĩa makoraga mwanake mothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Na twĩragwo ithuĩ tũgatuĩka atongoria rũciũ. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, kuma o mĩaka ĩyo ya tene rĩ, tũtũrĩte twĩragwo tũrĩ atongoria rũciũ, tũrĩ atongoria rũciũ, tũrĩ atongoria rũciũ. Rũciũ rũgakinya rĩ? Niĩ ndĩrenda gũkwĩra anake aitũ, arahũkai, rũciũ nĩ rũkinyu, rũciũ nĩ ũmũthĩ, na twambĩrĩrie gũtungatĩra. Tũhe athuri aitũ gĩtĩo, tũhe maithe maitũ gĩtĩo, nĩgetha tũhote gwĩka biacara wega. Hihi kwĩ mũndũ ũreyũria nĩ njĩra irĩkũ ũkũhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra atongoria a Mount Kenya nĩ macokanĩrĩra na manjia kĩndũ kĩmwe? Njĩra ĩrĩa ya mbere tũkũhũthĩra nĩ ya kwarĩria anake aitũ, tũmarĩrie kũrĩa guothe marĩ, tũmarĩrie me mĩbira-inĩ, me kanitha-inĩ, me kũrĩa guothe marĩ, nĩ tũkũhota kũmagĩra na tũmacokanĩrĩrie kũrĩa guothe kũngĩhoteka, nĩgetha tũmahe ũhoro ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra atambĩte kwaranĩria na ũrĩa ũngĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaria. Nĩ kwĩragwo two cannot work together without an agreement. We have to talk and agree. No nginya twarie nĩgetha tũiguithanie. Ũguo njama yothe ya anake na airĩtu rĩ, ta ũrĩa tũrauga nĩ tũkwenda gũthiĩ mahoya ma athuri rĩ.